Ketiere twa rugongo niki ici Charles Kang'oriri karutagira wira guku Nairobi na tondu kebia kuya family ri andu makoragwo rugongo yes andu ake na gutiari kari jaguo muno mundu gutiga andu rugongo matuko maya turi tondu ikoragwo liwe ya kurira kindu gitwa responsibility tondu kwira out of sight out of mind. Yes. Nyandu ni maica ka mentality kariri matingihota matheku. Yes. Kaundu ke watie kare jago muno thiko ici. Tiere maigua ate baba wathire guthukuma. Ningiona rugongo nakuo no gwacenjirie. Yes. Na ukigia no kunderu ari uria wari kuo teneri. Tigo we kuo riu. Yes. Kwendeka huwa kare indo proper. Yes. Ciana ciahota au sustain ka ciake. Cieko. Wocho wewe ugatuma kindu gitawo seasonal help. Yes. No matuko maya turi undu ucio ndwikatia. Ndwanikaga. Yes. Riu Charo ri nikarambire gutibura uhoro rugongo tondu niakora tugatekwa jibika wega. Riu muciari ni igua ni aratindikwo tondu nginya heka na thomithagia. Oga Charo. Amuthomithiria muruwe. Yes. Riu ni kurakinyia uhoro rugongo. Ati Charo ri kiriekaga muno ni kuhuthira mbia guku na miago. Ode mumiago. Yes. Na the recent scam ria kuratuika riu amenyetwo nayo ri. Aina maica no maya. Yes. Imoyo yako irori. And you know many people do like that. Yes. Kuramenyeka na nyamu ino ikoretwo kiariririo muno ri. Iriko. Na kwa ida ri it is sold out ri. Iriko yo. No concert ri to young boys to men. Iria wira kuhe haha. Wira ya kwiyo horo wayo. No kenjera tigiti tiri na raithi. Na raithi. Tina raithi ro. It Saturday no. The Saturday no roka. It should be this Saturday. Tariki ikomi this Saturday. Yeye kukanisa Saturday. Washa tuangalia kwa kalenda tarehe 10 ni Saturday. Yes, is that one. And as we speak right now, onogenda kumithie ndungihota. Neke. It is sold out. Kabisa kabisa. Yes. Kwa bila tigiti cia 3000 nicio ciambire kugurwo mbe. Na ngeigua to ningio andu aria maorganize kuwa mwao ri maje cia 3000 mundu araguraga yake na muhiki gutire wagurire yake wiki acha ya 3000 wi woike ni uru ona muri ne 60 riu Charo kuratuika ni ka bukire ya VIP ino ya thate. Yes. Na wajira thate mundu yaga igiri. Yes. Rugongo horo cio ni urehete thina. Rugongo horo cio gikinya. Urangire thimu. Charo. Ria maica piu ria maica piu ugoka mwarikia utahikire ciana rwimbo. Parikia thuku gitucokia wandu uthia endasi. Riu ndi nyina uramwira. Ile ndigua we ndasi ciothe ikirugurio thia urutite mbia kundu kuu. No guciana ari urekereirie maria witikio. Ngitigua. Megwa Suwe gitonga giitura. Wewe teie ainia murimo. Ure bisa ura ciadio netio bisa icio ciothe. Nginya mwena muini ungi wa mabangi marege. Wiriga guku. Mabangi marege. Ria rothe rugongo. Ingia rugongo meciria inio the arege ni akibone. Ndramoni nginya na wanja koya. Ni akiamba kia wanja koya. Mukire mundu cia ngore twa ngari candi. Akirora mu maigiro. Spicy. Lisa disio. Urathire nginya githumo uramurumirira nginya kuo. Ciana ri citirakiria maiga guku. Ithe miago. Ndaye kwira atiriri Saturday urathie ndasi iyo ri yandua murimo ri ngara ciana hau muthie ke nacio muthie nacio mwe githunguthe nyimbo icio ndaigua ni cia kahora muthie muine icio ngamarehe mena mami wao umenye uri ugeka atia ugekana nao ni ndigitinda guku nguriragira ciana guku Charo thiwe no ndasi cia gorogoro ngirigate mundu uracandurire nyina wa Charo. Yes. Ati njau ngima. Thate. Njau kwa ya ng'ombe cia iria.
uthi muigwero kwa mukinywa macoi mehote magamba ai makihingurwo thoguo ri mwenda ciake ri we hana wa githemba kiu na to engania nake nginya akimwera inyui ici ciana ni ukurera iraciikira ngari ugacikora gwaku Saturday urathi ndasi icio Koro ni aroria mata kirithate na ndungiconoka Charo mathenio andie nyamu ta icio ndite ucio ni mundu urakuhenirie mathenio na kiria ndirambira kuneone nyamu cietagwo complimentary urarihirwo ni wega uriku weri urarihirwo ni wega uriku we niki wikaga kuu Nairobi we niwe papasi tiwe riu gitoero ni ukiwikaine muno ukarihirwo we wikuruga nĩ twagire muno tũrĩhĩrwo ngiri 30 Charo na ngũri twanya mwĩyo rĩ magathire family amanyitĩte moko othe amatware VIP makaine onao rwĩmbo rũrũ rwa goro rwa thũngũ na marĩa kĩrĩa kĩrarĩo yes ndũngĩconoka nĩ makũrĩ andũ matendagĩra mũndũ ĩtha kenda na 42